Undu wake hamuno kuona mundu umwe wetagwo Baraza otie kuraga ciana ciake igiri na njira iria oragire nacio ciana icio ti njira ya umundu ni njira ya unyamu muno tondu aciringithagia mahiga-ini cigakua na wa gatatu ndahotie gukua na mutumia wake ndahotie kumoraga eciritie ni amoragite no ndamoragire na we mwene agithia kiruta muoyo na gitumi kia kumoraga ni ati ni eciririe mutumia wake ukorwo na mubango wa kando kana na muthuri ungi thutha wa kuhikania miaka ta 7 uguo na akiaga witikio na mutumia wake na kuringana na neighbor ciake arauga mundu ni akoretwo na meciria maingi muno thutha wa guikara na mutumia wake miaka yo yothe na aturaga thuthuragia thimu ya mutumia wake riu tutiamenya niki giacokire kuoneka thiini wa thimu ya mutumia wake ne kimurakaria akiruta wira uria kana agika giko kiu kia unyamu kiria gikikire na mwiri wake thutha wa kwiruta ugima wake wonekire na ni andu aya akazi mtaani magithie na mbere na mawira mao niho monire mundurume uyu na magithie gwake na guthie gwake nirio makorire mucie mugima uhuire thakame na ni undu wake hamuno na mirio igikioyo igitwarwo kuria thibitari ya Iten na oho thiine wa kaunti ya Nandi muthenya umwe muthiru he mundu mwe nake atigithirio wira wa gutua macani na thutha wa gutigithio wira uyu wa gutua macani ni arakarire muno na agicoka gwake na acoka gwake no banga oire na agithie kuri neighbor wake kana mundu uria marigainie agietera kuria irio cia hwaini na undu wake ha ni ati ni atemire mundu uyu na banga na kamutinia ngingo kiongo gikigwa riria na atinagia andu mundu uyu family ya mundu uyu kionaga tondu mundu uyu eteire kuhe irio cia hwaini riria ciana ciake ciokire cigikora mundu uyu arugamite na ithe temetwo akomete hau thi na riria mamuririe niki weka ndaririe no guthie athire agithie kwi family ingi akigeria gutemana no hau ni akinyitirwo na mundu uyu akiota kura na riria magirie kumutunya banga ni acokire akiura no uyu nake muingi matia mwitikiria athie na mbere kuraga andu na makioya makimuhura na makimuraga ni undu wake hamuno na kaunti ino ya Uasin Gishu muthenya wa ira turerwo he muthuri umwe uroragire mwana wake na aramuikia githima-ini na muthenya wa ira aragikio ngono umuthi nirio mwana ucio agukorwo akirutwo githima-ini kuria kundu gwitagwo Burnt Forest na tukorwo tukirumira ndeto iyo kuma haha na ni undu wa kieha muno tondu tutirakemenya niki kirakiri andu thiini wa murimu uyu wa COVID-19 na no maundu maria maumirite wiki imwe thiru ni akwi thiko 4 thiru ti thiko nyingi ni kuonania ati maundu maria marekika ni maingi muno tokorwo maria ithui ne tutaramenya na maria matarerwo ni andu na tutiamenya micini ino iragithie na mbere ate guikara kahinda gaka ga COVID na ukora gitwika ati kuringana na maoni makwa ni ati andu aya kiria kingituma makorwo magika unyamu uyu ni kwaga mawira aingi mafutirwo mawira to uyu wa Nandi kuratwika ni atigithirio wira ni munene wake na ari na mathire maingi muno na acoka mucii agikorwo na meciria maingi muno uria aguikara muturire-ini uyu kwina COVID na kwina nyumba afataire kuriha na nikio giatumire awe banga uyu athie gutema andu na tutiamenya kana kuri andu aingi maragithi na mbere na meciria kana guthumburwo ni meciria kio gikiratuma maundu ta maya mathie na mbere muno thiini wa kaunti ici ithatu Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na kaunti ya Nandi na ni maundu tuguthie na mbere tukimurehagira thiini wa kaunti ici irigainie na Uasin Gishu tuguthie na mbere kumenyaga kiria kiratuma andu moragane miciri jogu die na maingi tiga report yo yake ha kiroko giki kia umuthi gigucokia studio. Na nima Duncan Wanga ni ripoti yake hana uragani muingi muno uria wi kaunti icio wakorwo kigweta. Haya tukiuma Uasin Gishu reke tuthie mwekwe nginya kaunti ya Nyeri kuria turacemania na wahu wa ngugi. Niramenya ati cukuru ni gukorwo igicokereria mweri wa 10 na riu wahu wa ngugi araraniria na aikari ya kaunti ino uhoro wigie ndeto ino ukire mwega rucine wahu na andu mekuga atia tatutaririe.
Ndire na urujogu ndikiwe uhana atia ku Nairobi gukihana atia Nyeri kwina heho hanini noguo akorwo kiuga nema kuri ndumirira kuri kirekereria 10 na turenda kuoya mawoni ma aciari matiganite kana ma muingi wa county ya mamuingi wa county ya Nyeri mawoni mao matiganite makana hihi neo makorwo makiendekiria ciana cia gukorwo igicoka cukuru kana ni riciria riega ria gukorwo maicokia ciana cukuru na Njogua Njoroge itanambia ukiaria nao no akirikana ta kiumia guo kimwe kihituku ntoko tugithiruka mathukuru matiganite county-ini ya Nyeri tukirora wihariria uhana atia mukiro ucio no mbere ndaya Njogua Njoroge akengorwo nginyitanira na andu maigana na magigitwire hihi mareciria atia uhoro wigie ciana ukorwo igicoka thukuru wambe na muthuri urugamite haha thutha wako wambiri na marito makucokio twire we wita muciari na wina mwana munini hihi no ukorwo kienda mwana wako acoke thukuru kana ndumiriri ino roboti ino ya ukorwo ciana igicoka cukuru we uramioya na njiriri amaretwo ni njitagwo Mathenge ndi muciari no nie hakwa ndirona hagereire kuringana uguo waziri wa education arauga tugucokwo mweri ungioroka mweri 19 nie ndirona hagereire tondu ndirona ta murimu uri muthiru ni hakwa no ndege kuriski na mwana wakwa gitumi nie gikeno yakorwo ni mwana wakwa ni no njaga kumuriski nake cukuru tondu ndirona mehariria mari mathiru tondu for example cukuru ira thomithagiria guku Nyeri ikona ciana hakuhi 55 per class na riu ciana 55 ni ndirona makona social distance ona magigeria ati ona mageria ati guti social distance ingika cukuru so we haku kwa kinya ciana ni gucoka kia hinya waku nda gucoka cukuru nie tondu thirikari ni agitwiraga na no ngenyitwo ri ni ngumucokia kia hinya ni ngumucokia no hau ni kuningiririo itakongienda. Thank you muno Mathenge kweria na njire ritwa ria gucokia njire we wita muciari ni urona kwagirire ciana ukorwo igicoka cukuru mweri uyu wa 10 kana uguo thirikari ndumiriri erekereirio ni thirikari kugera ministry ya githomo nie njitagwo Bao Muhorithia Jara Nyeri nie kuringana na uria thirikari irauga ciana icoke cukuru wakwa ni ndagicoka no twandikaniire ati ona githina nio makurugamirira tondu cukuru ya andu 200 kuheo desk 70 ona itiganite ona hanini short distance ona tutirona hari kindu koguo no magitwirie murimu ni urathirire tucokie ciana ithuothe no tutikera guhoro wa mask mwana wa standard 2 kana mwana wa standard 1 kumwekera mask atinde nayo ni kumurehera problem kinya mwiri tondu mwana no arithaka mwana no arithi gucerera ari angi koguo no tuhoe thirikari ikiambiriria gucokia ciana cukuru yambe ithiururuka irathi ciothe irore uria macukuru mahana no ti mundu agokira akauga nie ta ndi muciari ndindauna ni wega gucokia mwana wakwa cukuru nie ndina mwarimu ni tuthondeke cukuru tutirende twitikia uguo tondu ni turona biu guti undu muthi uthiite na mbere cukuru ingi ona itie na mai itie na matangi itie na thitima guti kindu ire na kota guku icagi-ini koguo mararo cukuru iria cia academy thiini wa matauni-ini no kuri kundu kungi kwina thina koguo matie marathiururuka matigotwire ciana icoke cukuru tutigikarania na thirikari no ekirugamirire ngarama yothe tutinauga ciana irware no mutino mwana angirwara nio mabataire korwo makimuthondekithia Bao ake Njogu ngorogeria na muthuri ungi wi haha na kiakorwo agitwira mawoni make diki kana wina mawoni tofauti na Mabao na Mathenge na aria ngituko tukiaria nao we mwana waku ni gwitikiria cokeco nie ndimuikari wa uko Nyeri nie ndingiona ta hagereire cukuru icokwo ni tondu ona mbeca iria maraiyite mbeca iria iratukaga ireyitwo ri itie iracoka na riu ona tutire na uma kana marenda ciana icoke cukuru ningi cia wamina mweri iwero murimo no aneneha nigetha mahote kuiya uguo ni ndikona hagereire gwendaga ndikona indirorio ndingiuga tweterere o January nigetha murimo ukorwo wahuka biu ndi muikari wa Nyeri uguo niguo ndingiuga. Thank you muno. Njogua Njoroge macio no mamwe ma mawoni ma ikari ya county ya Nyeri na no akigwa one mararegana na itua ria thirikari kugerera ministry ya githomo ya ukorwo ciana igicoka cukuru mweri wa 10 na marauga ati kuringana nao matirona mathukuru mehaririirie matirona ta thirikari ihaririirie na njira iria yagirire gukorwo igicokia cukuru no Njogua Njoroge haha hakiri na diti nene kuona ati mwana ti mundu mugima Njogua Njoroge ithuothe nituramenya uguo na muno mwana wa primary school
kiumia kihito kuria ndiathiurukaga mathukuru arutani maraugaga no matigirire ciana ni ciakorwo igigikira mask no ni hari undu umwe tutangika Njogu wa Njoroge ndungira mwana kana ciana ithi igathake kiharo na cikorwo cigi keep social distance angikorwo ciana ni cianaga tai mask Njogu wa Njoroge mwana nginyagia ugakora ndare na mask kuko mamwe macio no mamwe ma maundu kana mendekithia maria thirikari ibatie gukorwo ikirongoreria mbere ya kuga ati kana mbere ya kuheana watho ati thukuru ikorwo ikihingurwo na ni kiha kinene kuona aciari ni marakaira ciana ciao na matigikienda ciana ciao ikorwo ikinyitwo ni murimu wa COVID-19 tutiuga ni makunyitwo ni murimu no twehoka ati murimu no guthio thirite na nigetha ciana icokererie mathukuru-ini ndarikia wa muthenya wa umuthi tucemanie muthenya wa rucio ndie ndiracenjia ritwa njitagwo Wahua Ngugi na kuo guku ni kaunti ya Nyeri. Njogu wa Njoroge mwaroni waku. Nĩ ngatho mũno Wahua Ngugi na riboti ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ĩyo ya Nyeri na ndakĩigua aciari na ti andũ aingĩ maroiga October ũgitĩri ndũgacĩrithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tukuona uria gikuina reke tume kaunti ya Nyeri tuthie mwe kwa mwe nginya gicua-ini kuria Ndegwa wa Gathungu nake araraniria na mheshimiwa mũmbunge wa Jomvu niwe Badi Twalib makiarĩrĩria uhoro wigie githomo uhoro wigie uthii wa na mbere itura-ini riu ria Jomvu ona ningi mwena ucio wa gicua-ini. Ndegwa wa Gathungu riu mwaroni waku. Thank you muno Njogu wa Njoroge ugathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na rucini rwa umuthi thiete na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV kuma ofici-ini nene cia Media Max town-ini ya Mombatha kuria tugeneirwo ni mũmbunge wa Jomvu niwe Badi Twalib egucerete thiini wa ceceni ya Media Max ya Musenangu ikoragwo guku mwena wa gicua-ini na he maundu tugukorwo tukimurika turi nake kuona ati ni gukoretwo na uge ati thukuru ni gukorwo igicokereria o hamwe na uthii wa na mbere thiini wa gicigo kia Jomvu na kaunti ya Mombatha iri yothe. Na mheshimiwa, asante sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Najua ulirauka mapema kufika hapa, pengine ukisalimia watazamaji wa Kameme TV, pengine upande wa Njovu mulirauka vipi? Asante sana. Nataka kuwasalimia watazamaji wote wa Kameme TV na niseme Kameme ni yetu na Jomvu tumeamka vizuri. Leo nimekuja hapa Msenangu kwa ajili nilialikwa kuja kueleza zaidi juu ya yale ambayo tulifanya katika wiki mbili zilizopita. Na tutakumbuka kuwa katika Kameme TV waliniangazia nikitoa kadi za NHIF kwa wananchi, kadi 1700 ambazo zimesaidia wananchi wangu takribani 8500. Na vile vile wiki hii iliyopita siku ya Ijumaa, leo ni Jumatatu, tuliweza kutoa bursaries milioni 26 ambao milioni 14 tulitoa za university na vile vile milioni 12 tulitoa kwa colleges na tertiary institutions. Nia na madhumuni ambayo limenifanya mimi kufanya jambo kama hili wakati huu wa corona, watu hawana kazi, biashara zimefungwa, shule zimefungwa, watu wanashindwa kulipa nyumba. Kwa hivyo niliangalia kama kiongozi kusema kuwa hivi sasa tuna crisis ya corona, lakini shule zikifunguliwa tutakuwa na crisis nyingine ya mambo education, kwa sababu watu wakirudi shule watakuwa hawana pesa za kuweza kulipia. Kwa hivyo kwa maana hiyo nikasema niwalipie watu wangu wa Jomvu in advance ili kupunguza makali ya ule ugumu wa maisha ulioko. Watoto wa university ama wanafunzi wa university milioni 14, hiyo ni watu 822 ambao tumeweza kuwalipia. Na vile vile college na tertiary institution ni 739 ambao 739 tumeweza kuwalipia. Hao watu wote wakienda shule watapata pesa tayari tushapeleka kule shule. Madhumuni ya kufanya hivyo ilikuwa ni kuona kuwa watashikwa na wasiwasi na hofu. Tumeona kwa magazeti watu wakisema shule zitakufunguliwa, lakini wazazi hivi sasa wana hofu, wajua watapeleka vipi watoto wao. Ukitizama mtu ameshindwa kulipa nyumba, ataweza vipi kwenda kulipa fees? Na nikafikiria zaidi, nikasema hata hizi pesa tukitoa siku ya Ijumaa juzi, wazazi wangu kuchukua cheki zile kuzipeleka kwa mashule itakuwa pia ni mzigo, kwa sababu shule ziko mbalimbali. Nimeinvolve Services Postal Corporation of Kenya ambao watu wa posta ndio watakaopeleka cheki zile mpaka kwa mashule.
Kwa hivyo wanafunzi wangu wote shule zikifunguliwa, kazi yao ni kwenda kuangalia pale katika accounts office zao kwa pesa yao kuona imeingia, na hii ni kwa wale ambao wali apply bursaries. Kila ambaye aliregesha form tumehakikisha kuwa ameweza kupata pesa. Na pengine ni kurudishe tu hapo nyuma kidogo kwa upande wa masomo. Tumesikia kwamba kuna kusinikisha kwamba shule zinaweza funguliwa hivi karibuni. Pengine katika eneo lako la Jomvu, pengine na wewe pia najua ni mzazi, pengine unaona kama wazazi na wanafunzi wako tayari kurudi hivi karibuni katika mashule? Mimi ni mzazi kweli, ndipo sababu kaona nimefikiria kama mzazi, kwa ajili najua wazazi wana shida saizi. Ndipo maana tukafikiria mbele, tukasema kwa tuwapelekee pesa. Alafu jambo la pili, nilizungumza siku ya Ijumaa nikasema corona curve is going down. Saizi visa vinavyotangazwa si kama vile vya mwanzo, na haiwezekani tukasubiri mpaka corona ikamalizika 100%. Hizi shule tukiangalia university, colleges na tertiary institutions, hata high school, watoto wa form 4 ni watoto ambao wanaelewa wanafanya nini, na mpaka sasa hakuna tiba ya corona. The only way ya kudeal na corona is through a preventive approach, kujikinga. Sasa watu hawa wataweza kufanya practice kama ambazo wanafanya kila siku katika manyumba, kuona kuwa shule wakienda shuleni itakuwa iko sasa. Kwa hivyo kwa pande yangu mimi nikiwa mbunge wa Jomvu naweza sema nataka shule zifunguliwe, kwa sababu kusoma ni muhimu na kusoma ni lazima. Hata hivi sasa tukiangalia kulingana na mambo ya fees, tumesema alikuwa tupeleke fees hizo. Alafu vile vile ni kama mnavyojua nyinyi mlikuja niangazia tu habari wakati wa kujikinga na hii maneno ya corona. Kwangu mimi nilinunua vyarahani, sewing machines hizi karibu 8, na nikachukua wasichana ambao tuliwafundisha sisi wenyewe wakitengeneza barakoa. Right now nikizungumza tumeweza kudistribute barakoa 28,000 kwa wakazi wetu wa constituency. Na najua utaniuliza, je, uliweza kusupply KEMSA? Lakini sikusupply KEMSA, mimi nilitoa bure kwa watu wangu wa Jomvu. Walio supply KEMSA kwa hiyo bei watafutwe washikwe. Lakini hii ni jambo ambalo tumesema, na hivi sasa tumejipanga. Shule pia zikifunguliwa katika sehemu yetu tutaweza kupeleka zile masks kule. Nataka kuwashukuru watu wa Pipeline sana, Kengen wamenipatia sanitizers mageleni kadhaa ambayo mimi niko nayo kutoka kwao. Nilienda nikaomba na nikapata, na tumepanga hizo tuzidistribute kwa shule za kwetu private na public ili kuona kwa tutaweza kuwasaidia. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kuweka nidhamu tu, lakini tukisema tusubiri haya mambo ataweza kutupita. Watoto ni lazima wasome na lazima tuendelee. Naam, na najua ni mwanasiasa mkongwe katika eneo hili la Mombasa. Pengine kumekuwa na msemo wa kwamba wanasiasa wa kanda na pwani mtaunga chama chenu. Pengine unaunga mkono hii hatua? Nikisema chama chetu cha watu wa pwani haimaanishi kuwa ati ni chama cha indigenous wa pwani peke yao. Kila anayeishi pwani ye ni mtu wa pwani. Kama vile ambavyo watu wengine wana vyama ambao vimekuwa generated kutoka sehemu fulani, kwa nini na sisi hatuwezi kugenerate chama chetu? Kwa hivyo ni muhimu katika rule of negotiation ama sheria ya kunegotiate mahali. Huwezi kunegotiate na mikono mitupu. Ni lazima na sisi tuunde chama chetu kiwe na mass following, na vile vile tuambie watu wengine kama vile wanavyotuambia wao siku zote kuwa tuungeni mikono, na sisi tuweza kuambia tumewaunga mikono sana safari hii, na nyinyi tuungeni sisi kwa sababu namba zetu na sisi ni hizi. Ama ikiwa tuwaunge nyinyi pia na sisi tuweza sema tutawaunga, lakini kutakuwa na manufaa gani kwa watu wetu ikiwa sisi tutawaacha watu wetu waweze kuunga nyinyi katika vyama vingine mkono. Kwa hivyo tukiangalia vyama na vingine vyote huzungumzia kuhusu mambo ya manifestos na mambo mengi ambayo huzungumzia, lakini kisha baadaye tukaja tukaachwa tuko hivi hivi. Angalia hapo pwani, mambo ya port. Port ni jambo ambalo tulipigania siku nyingi sana. Na mimi nitakwambia kitu kimoja, wewe umenizungumzia ukaniambia mimi ni mwanasiasa wa siku nyingi. Mimi nilianza siasa nikiwa 2007 nikiwa councillor. Nikachaguliwa 2013 nikiwa mbunge, nikachaguliwa tena 2013 nikiwa ni mbunge. Nilipokuwa councillor, mimi nilifanya logistics, clearing and forwarding. We came up with this idea ambao nyuma ilikuwa imeletwa na Meya Taibu pia. Lakini tumshukuru Meya Mudhari ambaye ndio alikuwa meya wetu wakati ule, tukaunda mpaka kitu inaitwa shipping committee
ambao mimi ndio chameni wake wa kwanza wakati huo mimi nikiwa councillor pale baraza. Tukikaa na port, tukisema kuwa Long Beach Port, Antwerp, Durban kuna municipality inaitwa Thekwini wanapata something out of the ports ambazo ziko pale. Kwa nini sisi Mombasa hatupati chochote kulingana na hapa port ambayo iko hapa? Kwa hivyo tumeona hilo ni jambo ambalo tumeweza kulemewa nalo. Juzi amekuja maneno ya SGR ambayo hivi sasa tunaona watu wengi sana wazungumza kuhusu athari zake. Na mimi nikiwa mbunge nazungumza neno moja ya kwa kuwa kuna mambo ambayo ilikuwa kitu inaitwa social economic impact assessment. Ilikuwa ni ifanyike kuonekana kuwa ikiwa hili jambo litafanyika litatufaidi sisi vipi ambao tuko hapa karibu na hili jambo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunataka tu address economically, tunataka tu address politically, socially, na ni muhimu mambo haya hayawezi kuchukuliwa kule mbele ikiwa sisi wenyewe hatutaka kuzungumza na sauti moja. Kwa hivyo ni lazima wapwani tuungane sote pamoja. Si madhambi watu wengine wakisema wanaungana alafu wanakuwa na kiongozi mmoja ambaye watakuwa naye na waende as a team. Madhambi yengia wapi pia sisi tukisema tunaungana na tunataka tuende na mtu mmoja ambaye tutakwenda naye as a team, tuangalie tuweza kusoma vipi. Negotiation lazima tu negotiate. Na ikiwa pia ni urais, rais aliyoko ana mikono miwili, ana miguu miwili, ana macho mawili, ana sauti moja kama vile watu ambao wazungumza, basically the same pia kuweza kutoka hapa rais pwani ambaye pia na yeye anaweza kupeleka mambo katika nchi hii. Kwa hivyo hivi sasa sisi tunataka kuzungumza neno moja. Ni lazima interest za watu wa pwani ziangaliwe katika serikali hii. Ni lazima ziangaliwe kwa kuwa ikiwa kutakuwa na jambo lolote, priority ya hapa itamfaidi mtu wa hapa vipi. Na nikisema mtu wa hapa hivi vipi, hamaanishi mtu ambaye atakuwa toka kabila fulani. Kila kabila iliyoko pwani hapa ni kwao. Wewe ikiwa ni Mkikuyu wa hapa pwani, huna kwingine, hapa ndio nyumbani kwenu. Wewe ikiwa ni Mkamba wa hapa ndio nyumbani kwenu. Wewe ikiwa ni Mbaluya hapa ndio nyumbani kwenu. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na priorities, hata kazi KPA hivi sasa katika kuandikwa, watu andikwa ambao watakuwa hapa. Kwa hivyo mimi nafurahi leo kufika hapa katika studio zenu, na vile vile pia mimi nimefurahi nikiwa kama kijana mwepesi. Nilitoka Msenangu lakini mkani hijack hapa, nikasema pia ni sawa. Lazima nitaongea kwa sababu always mimi niko tayari. Asanteni na Mwenyezi Mungu atubariki, na wasikilizaji wetu muendelee kusikiliza na kuangalia Kameme TV. Hiyo ndio TV ya mashinani na ndio ambayo inatupa habari sawa kabisa. Thank you. Asante sana mheshimiwa. Jogu wa Njoroge no waigwa ucio ni mubunge wa Jomvu niwe Badi Twari agithii na mbere na kuhinyiria kuga ati kubo gwa kiama kimwe kia mwena wa Gicũa-inĩ ni gĩa kunyitithania andu othe aria maikaraga mwena wa Gicũa-inĩ. Koguo maya no mamwe ma maundu maria turathii na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme kuma mwena wa Gicũa-inĩ. Atiri undu ungi no kungiumira undu ungi kuma mwena wa Gicũa-inĩ tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura. Kuma county 001 ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu Njokie Mwaro kuri we wiko studio Jogu wa Njoroge. Ni ngatho makiria Ndegwa wa Gathungu, na ngona kameramani wako nake agwetha kuona gicicio-ini na mwatutiga na bica thaka iyo ya kuga horo. Thank you no kimugeithie muno cameraman waku ku mwena wa Mombasa. Ngima kule mwena wa Gicũa-inĩ ndureke thie kuria mwena wa Kirinyaga na nguthie kuria itura ria Kagumo kuria mwaki munene uracinire indo cia mamilioni ma mbeca. Nake Bansi atutaririe uhoro ucio. Bansi, ukire mwega rucini na sasa ni muda wako. Kwa maritwa makwa njĩtagwo Robert Githĩnji, ndi muikari wa Kirinyaga. Utuko wa gukio muthi kiroko ndagika nini mbere ya thaa 9 tuhurirwo thimu twa kwina mwaki munene thiini wa tauni ya Kagumo iri thiini wa Kirinyaga county, na koguo nitugiukire na twagikora ni kuma na mwaki munene uguthia na mbere, na koguo nitukigeririe kwambiria kuhoria na twagitangaria mwaki ya Kirinyaga na yoka na ambiria kuhoria mwaki. Ria tuonire mwaki ucio ni waneneha muno, tuhurire thimu ya ngari ya Ebu na yoka na yagituteithiriria uthi na mbere na kuhoria mwaki uyu uma mwaki munene uria ucinire makiria ma biashara 7 cia makiria ma milioni 15 kana makiria, na koguo ni athara nene geire guku gwitu itura ria Kagumo, na koguo tukuhoya mwathani athii na mbere na gutuhe hinya ni undu andu othe mene biashara icio ona hamwe na aria othe marandikitwo biashara-ini icio. Mwathani atuhe hinya wa gucokia biashara icio na ihenya na nigetha tuthii na mbere na kuruta biashara.
ritwa ni Kennedy Muriuki umwe wa onjoria aria matuikire makwathirikana mutino wa wonekire muthenya wa kiroko no tocokeirie aikari ma guku Kagumo na thirikari itu ya kaunti ni undu wa gututeithiriria kunyihanyihia athara ya mwaki uria uma. Amaretwa njitagwo Warui wa Muriithi ni huriirwo thimu imwe na nduka imwe ya icio cie haria iheire ndahurirwo thimu ta thaa 9:30 ndoka nitugeririe kuhurira zimamoto na twakimera kwina mwaki na moka no igwira mokire nduka ta yakwa ya Prime Electricals ni kuhite na ina hathara nene ngithire riu ndikiwe ata ndingigitaithika no Ngai ari o muoyo. Thank you. Okay. Nani mwana proti yo. Nani mwana proti yo eheire. Na ere na komboria inge. Nie ona nikihandira maiguira. Ona ngeiguagira. Ona ngeiguagira. No ndira maiguira kiha. Ni undu ni andu aingi maraguna na marateithia. No tugukira uguo thirikari ituerie uria ngituteithia. Njitagwo munene wa Ngari proprietor wa Sunshine Hotel mukawa uria uri ngumo muno Kagumo nao ni hurirwo thimu thaa 9 cia utuku nderwo ni kurahia riria njukire ni ngorire community ya Kagumo iharire kuhoria mwaki ucio no tondu uma mwaki munene muno ndungihorekirie ni tucokire twatumana Kiruguya twatumana Embu na thima moto cioka. Unfortunately makirikia guka indo cia mukawa ciothe ni ikuhite electronics ni ikuhite wine spirits ni ikuhite ona nduka ya thitima ni ikuhite no ni mahota kuhonokia neighboring buildings tondu matangiukire mwaki ucio ni ungiakorwo wina hathara nene ona gutuika kinya riu uguo andu aria mokaga mukawa-ini ucio ni mararigwo marithiaga ha tondu hau niho hakoragwo makiigua makiria kiria makwenda no ni tugukiuria mwathani atuhotithie gukorwo twina mibango ya gucokia mukawa ucio na niguo riri wa Kagumo uthie na mbere. Asante. Pole muno kuri andu acio mahireirwo biacara ciao na muthuri ucio mwene broti. Ngai witu amahorerie ni njui ni cithiraga no Ngai witu ni acokaga kariha kindu na kingi. Riu nirio ihoya ritu. Kuma mwena wa Kirinyaga turathie imwe kwa imwe nginya kaunti ya Murang'a kuria Wambui Mwangi wa Wokabi nake arariria muingi wa kuria Murang'a especially uhoro wigie ugai wa kigina gia bururi. Ukiri mwega Wambui witu na maundu maikarite atia Murang'a? Njogu witu ni ndi mwega na guko kaunti ya Murang'a no thumbe na ruhuho na tutie yanangite ni ndakena ni gukuona kiroko kia umuthi na ndakiona mwathani witu no akumenyereire wega na ndakiona wina kagoti kega muno uguo ukinyire o hau na uguo waiga Njogu wa Njoroge ni uhoro wa maturaririe uhoro wigie kigina gia bururi na ni uwi revenue bill no ni rakoretwo irehete nditimurano muno kuria bunge-ini ya Senate no ndagika ya muthia matongoretio ni muhiuria mucari ca bunge-ini yo gwitwo Irungu wa Kang'ata na ni mwana wa guku Murang'a uhoro ucio ni uragituikire wa gugitirihwo na undu uria ingiuga wigie kaunti ya Murang'a uhoro ucio wigie kigina ni ati kaunti ya Murang'a ni gukorwo ikiongererwo kigina kia milioni 800 ndamenyithio ni no agacuca tondu gacuca ni agikaga mathabu akanjira ati milioni 800 ciaingira Murang'a gacuca oete karamu agaikara thi akanjira o wodi ya kaunti ya Murang'a wodi 35 icio ni milioni 22 na gakiuga milioni 22 ni igwika undu munene muno thiini wa kaunti ya Murang'a tunyitanire na aikari a guku Murang'a haha ndona muthuri umire okuria Gituge ukamwena wakwa wa umotho ukurora haria guku ni gwa Kameme TV guku ni gwa Kameme TV utugeithie no gitwire atiriri uhoro wigie kigina wa bururi nderetio ni ratirihirwo muthia na Irungu wa Kang'ata aragituika gutigirira ati undu ucio uria ambiriirie no wakinyanira woni waku ni uriku? Njitagwo
Njĩtagwo Harrison Waimode kuma kũrĩa Gĩtuo ward Kambara, na niĩ njũkĩte haha ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa kũmenya ũhoro ũcio wa revenue bill kĩgĩna kĩa bũrũri ũrĩa kĩrarĩkĩrĩire. Nĩ tondũ tũraiguĩte tũmakĩte mũno, no tũtirarĩ na kĩeha kĩingĩ nĩ tondũ nĩ tũramenya twĩna njamba njĩthĩ ĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata. Mũndũ orota ũndũ ekaga ũrĩa orota, kuma arĩ MCA, MP nginya rĩu arĩ senator. Ona no twende muoroto ũcio wake ũthiĩ na mbere nginya agatuĩka mũndũ mũnene tondũ nĩ mũndũ ũngĩteithia bũrũri. Ũndũ wa mbere nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũguo araginyanire na revenue bill ĩyo rita rĩa mbere rĩrathiĩ rĩa kenda, na mũico-inĩ ndacokaga na thutha. Nĩ mũndũ ũthiĩ arorete mbere nginya arahĩtũkia atongoretie arĩ chief whip. Nĩ ngatho na tũgũcokeria Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmũcagũra arĩ chief whip wa kũhiũria mũcarica, na nĩ tũĩ wega angĩheo gĩtĩ kĩu kĩngĩ no arute wĩra na ena muoroto na ena vision ĩkũraihu mũno thĩinĩ wa Murang'a. Nĩ wega mũno baba witũ, no akĩigua ena woni mwega mũno. Tũnyitanĩre na maitũ witũ nawe rũgama haha. Ta mũtumia nĩ tuonete nĩ gũkoretwo na mathĩna mũno makĩria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũkaiguaga rĩngĩ mbeca citiraigana, no rĩu nĩ tũrongereirwo mbeca. Hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ? Harĩtwo njĩtagwo Hana Wanjirũ kuma kaunti ya Murang'a. Nĩ gũcokia ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa senate witũ Irũngũ wa Kang'ata gũkorwo arĩ hau arathire. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ nĩ tũrona kũrĩ na maũndũ marĩ mbere itũ. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kũrĩ na maseneti maingĩ, no president witũ nĩ aronire Irũngũ wa Kang'ata nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Ũguo ndĩracokia ngatho ngera Ngai nĩ wega nĩ tondũ makĩria ithuĩ ta atumia tũrakoretwo tũgĩthumbũka ũhoro wa mathibitarĩ, na rĩu nĩ tũramenya wega mbeca icio irahĩtũkirio ciauma mathibitarĩ nĩ magũthiĩ na mbere, na makĩria andũ arĩa matararĩhĩtwo mbeca nĩ mekũrĩhwo. Ũguo nĩ wega, Ngai wa muoyo mũrathime. Amen, amen. Nĩ wega, reke tũrigĩrĩrie na mbeũ njĩthĩ tũigue nao woni wao nĩ ũrĩkũ. Karibu sana. Asante sana. Hamarĩtwa makwa njĩkaine ta Anthony Kĩirũ wa Mbogo kana Mark Blessed, ũguo nĩguo andũ aingĩ manjũĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũbango ũcio ũrahĩtũkire wa one man one shilling one vote gũkũ gwitũ mwena wa Murang'a. Onakorwo haro yarĩ nene mũno, rĩu mbeca nĩ ciũkĩte gũkũ matũra-inĩ. Rĩu ciringi icio mirioni 8 tũracionire gũkũ, bilioni 8 ũcio tũracionire gũkũ. Nĩ tũkuga nĩ ngatho mũno rĩu tondũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩragwo 35% ya women, youth and people with disabilities, ĩyo nĩyo twĩtĩkĩrĩte atĩ ithuĩ no nginya tũkorwo na initiative icio iria rĩu tũgũkorwo tũgĩcokanĩrĩria na ithuĩ tũcoke rĩu twake Murang'a itũ yothe nĩgetha maũndũ macio mothe mathiĩ na mbere. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũguo Uhuru acagũrire Irũngũ wa Kang'ata, makiuga nĩ Kang'ata na Kenyatta. Thank you very much. Na hau watetĩrĩria ha mbeũ njĩthĩ na mawĩra gũtigĩrĩra nĩ mwanyitana na atumia na ikundi, mũtigĩrĩre ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra nĩ tondũ rĩu mbeca nĩ cigĩũkĩte matũra-inĩ. Mũndũ wothe mwĩthĩ wĩna hau no akĩigua rĩtana rĩna mũyuthi ũcio nĩ atĩ manyitane mathiĩ metie mbeca makorwo magĩka maũndũ matiganĩte. Na tũcokie ngatho na ithuĩ kũrĩ thirikari nĩ gũgĩkorwo nĩ ĩronire wega tũkĩgũthwo ngundi ya nda, tũkorwo tũkĩongererwo ciringi mirioni 800 gũkũ kaunti ya Murang'a iria iratuĩka nĩ igũgĩka o ũndũ mũnene. Na Njogu wa Njoroge ũtangĩkorwo wĩna kĩũria handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma thĩinĩ wa taũni ya Murang'a, wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi, na thank you for the compliments, asante sana. Nake mũturi wa matunda nĩ ngatho ranjĩra atĩ ndarĩkia gũthũkia wangigĩnga rĩa matunda ruta biacara ndadi na maũndũ nĩ mekwagĩra. Haya, rĩu nĩ ndarĩkania na Murang'a County, ndathiĩ mweko ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Nyandarua kũrĩa mũthoni wa kerĩ aratũtarĩria aikari a kũu nĩ marakaya. Nyandarua makayaga mũno mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ bara, especially mathondekerwo bara mahinda-inĩ maya kaunti nĩ rakĩongereirwo mbeca. Mũthoni angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ũkĩrĩ mwega rũcinĩ na mwaro nĩ waku rĩu.
Thengio muno Njogu rekwa hande kaunti-ini ya Nyandarua itura ria Mairu-Inya muthenya wa muthe kuria turaraniria na ikari a itura riri magituhira hihi makaya mao maria makoretwo namo na hihi ikaya riria rikiuikaine muno kwa muingi ukigwa ritwa Nyandarua ukiringithanagia na thina wa barabara na umuthi ikari itura riri ni magitaririe mathina mao na njira nene makauga hihi hingo na ke bunge ra gikarite kiuma kihituku ira ikarathi ne rongerera o county kigina na county ya Nyandarua kiongereirwo kigina kia milioni 796 muingi uyu ni urakihoya makoro magiteithiririo hihi guthondekerwo barabara ciao na hihi njetekeria Njogu ngoro nginyitanira na aikari itura riri ria Mairu-Inya magitutariria hihi makaya mao ni mariku na uria hihi mangikienda kigina gikikorwo gikiguthika ukwanjiriria na ritwa riaku na utwire hani ha. Thengio mwiroreri wa Kameme TV hamaritwa njitagwo Mwangi wa Gathua na guku ni itura ria Mairu-Inya na nitukenete muno ni thirikari nene uri ratuongereire milioni 796 no ni turi na ihoya rimwe turahoya ta aikari a guku ni tondu Nyandarua ni tugereire mathina maingi twina mathina ma barabara twina mathina ma mawira na ni tukoretwo tukiona thoni muno no riu mbeca ici irokire hari ihoya rimwe twina rio ta ni kuri barabara imwe citindaga igiikanirio ici ni cia county ici ti cia county no tuhoe mbeca ici itwarwo kuo nigetha thoni ciehere na tuhoe thirikari itu ya Nyandarua iturutire wira ni tondu wira noguo ngituma andu makure na kugie na uthii wa na mbere undu ucio ngi Nyandarua ni turi na maundu very funny maraumira tondu guku no kuo turaigua tari guku ni kurekirwo kaburo Mairu-Inya na kaburo icio ni mbeca cia World Bank tugacoka tukaigua ati mbeca cia World Bank irathie thiini wa covid riu maundu macio tugatukanirwo muno riu tukiheo mbeca ta icio irokire ri milioni 796 ri wira no uthie na mbere. Thengio muno Njogu uguo niguo gukihana guku tauni-ini ya Mairu-Inya njetikiria ngoro nginyitanira na muikari ungi agitutariria hihi ni mathina mariku makoretwo magicamania nao namo thutha wa kwaga mabarabara-ini mabarabara mega tauni-ini ino ya Mairu-Inya. Hamaritwa njitagwo Mugujie hari mahitia maria maingi maronekana matangituma gukorwo gugithi na mbere ni ati MC uria hetwo wira ucio niwe contractor na niwe reda korwo kiruta wira oversight koguo ntakwihe kigeranio no nowe ukwimakira na koguo ndirona wira mwega ngirutwo. Thengio tukanyitanira na mutumia umwe wa itura riria agitutariria hihi uria mangikorwo makienda guteithika na kigina giki marakorirwo makio gukwiririo haha na wanjiriria na ritwa riaku. Hau maitwa makwa njitagwo Susan Wangari muikari wa ha itura riria Mairu-Inya no toguo acio mauga aria mari hau mbere yakwa nimo nitukoretwo na mathina maingi muno ma mabarabara ma mbeca cia kaunti gukorwo ikihuthurio itabati gukorwo ikihuthika na nie ndi muikari wa guko Mairu-Inya no tuhoe muno maundu macio ma uthii wa na mbere ma mabarabara ma tauni ino itu ona gukorwo igithi na mbere no tuhoe muno county government ko giturora na macenjio mbeca icio cia kigina kiu iko kihuthika uria kiagire gukorwo ikihuthika. Thengio muno Njogu uguo niguo guku gugitarie tauni-ini ya Mairu-Inya kaunti-ini ya Nyandarua aikari a guku makihoya hihi gukorwo makiteithiririo na njira nene gukorwo magithondekerwo mabarabara na gukorwo makiheo mawira mangi matiganite uguo niguo gugitarie guku kaunti-ini ya Nyandarua na handu-ini ha muhuri wakwa Bishop Francis Wawira riakwa ni muthoni wa Kiere gacokia mwaro mwena waku Njogu. Thengio. Ni ngatho muno muthoni wa Kiere mwena Francis Wawira ari kuria mwena wa Nyandarua. Reke turikie na rugano rurari o haha mitambo-ini ya Kameme TV higi family imwe iratunyo mugunda kuria mwena wa Gatundu Waithira wa Kihara ni anyitanire na gikundi kimwe kiria giatumia kiria kirateithiriria family ino iria ina mathina maingi makiria. Waithira angikorwo ni uranyamukira maundu maikarite atia riu? Thengio muno Njogu wa Njoroge na urakinyamukira wega o kuma guku igoti-ini rinene ria Gatundu ya muhuro na nyambe ngutariria ati tukite guku kunyitanira na family imwe o turia wagikorwo kiuga iria koretwo ikiagagio ni mundurume umwe uria kurakirikana ni akoretwo akihanda miti hakuhi na nyumba yao kwa ihinda ria miaka 10 riu Njogu na handite miti muthemba wa mifao kana mufao na umuthi family ino ni kinyitanire na nginya muingi wa itura riri niguo gugiuka
kumatetera kana kumateithĩrĩria guthikĩrĩria cira wao muthenya wa umuthi. Njogua Njoroge ni gukienda nyitanire na family no yambe gitutaririe gitumi kiao kia gukorwo magioka guku muthenya wa umuthi igoti-ini, na niki gicungiriirie gukorwo makiagagio ni mundu ucio uria urakienda kana uria ukimagagitie ni kumana na gukorwo ahandite miti iyo nyumba-ini yao. Nyambe gutaririo hanini ni twirega kumurika rugano rwao, na mamwe ma maundu maria makiyumiririe ni ati kumana na kuhandwo kwa miti iyo ni makigite na mathina ngurani ta family yo igakigia na mawathe mucio cio gakorwo ati nginya nyumba ni irambia kumomoka ni undu wa miti iyo ya gwirira nyumba iyo, maundu maingi magagikorwo makionekana. Ngunyitanira na mwanake wa nyumba iyo niwe witagwo Joseph Kifuru agitutaririe niki gitumi gia kugia gukorwo muguku muthenya wa umuthi na njira nguhi. Neighbors wakwa ni andorire igoti-ini ahuthirite mundu uraruta wira gwake utuika ati ni kiateka riu kiateka ucio ni andorire igoti-ini mwaka ucio rathirire, na andora igoti-ini nikio gitumite ngorode haha guka mentioning tondu mweri 25 mweri urathirire ni ahingurire thitango ingi akiuga ni thukangitie miti kou already, na ndirana thitango ingi rathia na mbere na ndirarenja na bodi hindi iyo nyingi ngicokio thiini ndacokio thiini hindi Kameme matangathire ndeto ici andu a wendi mwega ni merutĩire muno na andu mararuta ringi na bodi. Riu ngukite mentioning rita cira wa keri kuo ndina kesi igiri na charging yakwa ituraga icenjagio ni mugutaririo ni wakiri uria ituraga icenjagio igacenjio gikiria tuka igoti-ini igacenjio wakiri ni ekumuhe uhoro ucio tondu niwe mugi na kiwatho. Baba itu taringi no nguhiririe unjire wita mwene nyumba ni mathina mariku mukoretwo mugitungana namo kumana na mugunda ucio kuhandwo miti? Ni tukoretwo twina mathina maingi muno tondu mundu ucio kuma hindi iria ahandiriire miti iyo ni ndageririe kumutumira athuri arema athuri ni ndathire kwe wathani wa matura ni nyambatite na wathani wa matura ngakinya kwa DCC na miti iyo ageria guthaithwo eherie akarega. Miti iyo ni irehete mathina maingi muno gwakwa mucii tondu ndina muiritu warwarire ni undu wa miti iyo kugwa iguru ikahura mabati magathituka makagia na stroke, nyina wao akagia na uhoro ona wa kugia kiriganiro na kuraga ni undu wa miti iyo. Miti iyo ni icokete ikananga nyumba ona nyumba iyo yakwa ndirakomeka ni kura, igacoka miti iyo ikandehere ng'aragu itahana ng'aragu tondu riu mugunda gutingikura kindu tondu kamugunda gakwa ni ka futi 50 na miti iyo ikirite kinya gathi kuhutia kwa neighbor. Uguo ni ndina thina munene muno ndiracaria uria ingiteithika. Agacoka mundu ucio neighbor wakwa thutha wa twagiana agacoka agacaria mundu ungi makanyita mwana wakwa mamunyarire nigetha maherithie na nigetha maherithie nigetha athi ngatherende ndimenderie mugunda tondu wendu wao mendaga ndimenderie mugunda. Na undu ucio nie no hoe thirikari indeithie, andu a wendi mwega mandeithie marute thina-ini uyu na nigetha ngomage nyumba itaroira ona ngonaga irio cia kurihatwo mugunda nduri kindu umaga. Thengio muno makiria. Njogua Njoroge ni undu wa mathaa gwenda nyambe nyitanire na mamu wa kaunti gathoni wa Mucomba agitutaririe niki gitumi gia gukorwo guku muthenya wa umuthi, na ni ndirakiona hena nginya wakiri magiukite kwirutira cira-ini uyu wa family no niguo magikorwo magiteithika. Hihi na njira nguhi no ututaririe gitumi gia gukorwo guku muthenya wa umuthi? Njogu ni ndakugeithia hari uri ni uratuthikiriria wega na ni uratuona twi guku Gatundu igoti-ini na turokire tene ni undu wa kuruirira kihoto gia family no wathikiriria uhoro wayo. Ni ndita mutumia uria muthure ni ndiraiguire tha muno ndathikiriria rugano ruu na ndacoka ndona giikaro kiria maraikara. Mugunda ucio wao wa futi 50 uhumbiritwo ni miti nginya gutire gitunguru kingikura, na mucii uyu wina mutumia wina wathe, nyina wa muiritu uria wina wathe nake ena thina wa hakiri, muthuri uyu ni wona ndari no hoti, na mwanake uria ungirathire kumacariria gia kuria ni woyo turaga guku igoti-ini. Ni kugite na mawakiri a kwirutira me haha na ni ndiracokia ngatho rugano ruu ni tugukorwo tukirwa mukira mohoro-ini mathaa mugwanja tondu mathaa matingitwitikiria tuthie na mbere handu-ini haria othe manyitirira mwaro umemerekio gukinyire. Njitagwo Njogua Njoroge na nyawira ngira mwathani akurathime na atindanie hamwe nawe. Tindia thayo.